Ndũmĩrĩri ya President Uhuru Kenyatta kũrĩ bunge nĩ gwetereirwo nĩ bũrũri na njĩra nene, na ta ũrĩa matanya ma mũingĩ mauma. Ungumania nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa President arĩrĩirie, akiuga haro ya kũhĩtana na ngukumio no ĩgũthiĩ na mbere, no nginya ĩthingate watho. The pursuit of the corrupt will be undertaken strictly within the remits of the law. It will not be done through vigilante justice and pitchfork protest. President neugĩte atĩ thirikari ĩgũthiĩ na mbere na gũtigĩrĩra atĩ honge ciothe cia kũhũrana na ungumania nĩ ciaheo hinya makĩria nĩguo gũtigĩrĩra haro ĩno nĩ yagĩa na umithio. It is indeed my duty as the head of state to remind every arm of government of their solemn duty and the high expectations of Kenyans as espoused in our national values. Na wĩgiĩ ũrũmwe wa bũrũri, Uhuru augĩte mĩhang'o ya kũnyitithania mũingĩ ĩrĩa yambĩrĩirie thutha wa ngeithi gatagatĩ gake na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga no ĩgũthiĩ na mbere na kũnyitithio thing'a. Gũkũ akĩranĩra atĩ thirikari nĩ ĩigĩte keheri-inĩ kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi birioni 10 cia kũrĩha arĩa manahutio nĩ ngũĩ cia mĩthemba ĩtiganĩte bũrũri-inĩ. We cannot and we are not turning back on uniting the country. Hamwe na maũndũ mangĩ marĩa President arĩrĩirie nĩ wĩgiĩ kũgacĩrithia gĩthomo, ũtambũrũkia wa mahinya, ũkinyanĩria wa itugĩ inya cia ũthii wa na mbere, ũgitĩri na ũkũria wa bũrũri. I also today call on all members to act in solidarity with our children and approve the education budget as per our request. Hamwe na atongoria arĩa magwĩkinyĩtie thĩinĩ wa cikaro cia bunge hĩndĩ ya ndũmĩrĩri ya President nĩ mũnini wake William Ruto, atongoria mũng'ethanĩro Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi, mwandĩki mũkaru wa kĩama gĩa gũtetera aruti a wĩra KOTU gatagatĩ-inĩ ka angĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri.